Ndenda kugeithia mwirori wakwa ndina mweko na kirigiro ati nutiritie thayo na kundu kure guothe watinda maundu maku mothe makoretwo memega ni mweko wakwa ni ati kure guothe watinda maundu maku mothe makoretwo makigacira na ngacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku uria thie na mbokoro gutunio muthenya wa Sunday gwitikira kuhinguria TV yaku ya Kameme TV nigetha tuko tukinyitania thini wa tabara ya kwibanga ni njokagia ngatho cia mwanya muthenya wa Sunday twatiganie tukihoya mwene nyaga ngigatuhe rutha tukiha muthenya wa Sunday tukamucokeria ngatho na atari nganja ni twamucokeria ngatho tondu netuhe mweke ungi wa gukorwo tukigomana nawe thini wa tabara ingi ya kwibanga na tukoraga ino nayo tabara ikoragwo kuo thini wa bururi wa Kenya yaragio uhoro wa mega gutara nega gutuma mwiciririo waku ucenjie na maica maku mathina mbokoro makihutha na kihigo cio tukwiraga twambire tabara ya kwibanga niwe guhurira andu maigana na thimu arataku le munaga tabara ya kwibanga witikire kurukinyitane hamwe na thini wa tabara ya kwibanga agikorwo Ngai nakurathimite na muthuri kana akurathima na mutumia ona kana mundu murabaga kuingia nake kihiko-ini ni wega mwirire tabara ya kwibanga mwi hamwe nigetha mukahota gukorwo mugithikaniria gutire kimenyo mutuire ugi ni kumathwo mathagwo na tukathie na mbe uko tukiwongerera nigetha maica mathie na mbe ukorwo makihutha na ni njui uguo niguo gwika nigetha tukorwo tukinyitana na njira njega ni wega ngumeithia ati ni njitagwo wa Karaja MC mubui wa bari ya marigo guku ni gwa Kameme TV na tukuheaga mweke wa guthi na mbokoro gitwariria imwe kwa imwe kwa tukira Kameme TV Kenya ni Facebook ya Kameme ugithini wa YouTube Twitter Instagram na kule kungi guothe ni Kameme TV Kenya na no twandikire ndumiri nguhi kwa tukira 21182 nigetha ukorwo gitwariria na njira ro yothe na tuko tukiamukira ndumiri yaku na tuko tukiemwe mukira na njira njega ugithini wa Facebook itagwo Ngugi wa Karaja MC Official ni ukorwo gitwamukira ku o imwe kwa imwe no korwo gitwariria no were gutwandikira na tugacokia ngatho cia manyama na tukura iko na turara kwa tukira Facebook live kana YouTube just share the video nigetha maundu mothe matuike maukoro makigacira ningurikanagia kumenyithia gakwira atiriri tugithi na mbe na kwibanga wira wakwa ni wa kuriria ciuria tondu ndiratuika mutarani no ndirathie uguo he mundu ndiratariirie uguo arora no ndirathie ngiruta twina tarani moka thiini wa studio nigetha ndimorie ciuria no he kaundu ingi gwikira tu waini wa umuthi tu gukuhe mbeca uguo no gwingihota gugwikira umuthi tondu rafatara kuya thimu yaku thi ku mpesa nigetha ngunengere mbeca na tutana makwira mutaratara kwina andu maigaga inyu andu wa TV wira wanyu ni kuhenania mukorwo muigite andu aikorwo guo niguo witikitie tigana nacio nigetha ndukanigia ati Ngugi wa Karaja niwe wakurio wiki undu utetikitie wiho no ni kuri andu angi muno maigaga ni no nginya nyume na nguri na ngerie na mbeca ndinacio ni gukunengera urabatara gwikora undu muthu tu wethimu yaku thi ku mpesa wathi ku mpesa uthi gwa paybill wathi gwa paybill wandike 919155 account imwikire Kameme wari kiwiko wikire ciringi 99 na wari kiwikira ciringi 99 wikire okay we hau urabatara kuya thimu yaku thi ku mpesa wathi ku mpesa uthi gwa paybill wandike 9191 account imwikire 919155 account imwikire Kameme wari kiwikira Kameme wikire ciringi 99 na wari kiwikira ciringi 99 wikire okay na wari kiwikira okay hatari nganja uko kunengera mbeca nigetha gutigirira ati ni wathi na mbere gukorwo ugitutwa mukira na njira njega kwa ciringi 300 kwina ungi gwa ciringi 30 na kwina mundu ungi tuguthi na mbere kutugikia mbere nigetha hwaini ukorwo wi mwega chamo ugituragira mitambo ari na Juma nigetha tutware mitambo ini Facebook live nyite ageni aitu ogani thiini wa studio karibuni sana. Being on a Sunday is a very busy day. Yes. Na juga maita maingi kuoneka most of us tutindaga toro aria angi magathi kanitha pastor cio gatinda kanitha acoka ni sacrifice nene. Amen. Thank you for finding time to come. Thank you. Why are you shining? Hena mundu njeragia ati tondu mutinda ndatumia kumwira na gatia ku studio. Wewe tondu raturera na atia. Pastor Sudu abe tugeithia riwe. Wow, ndenda kugeithia mwiroreri witu wa Kameme TV. Tuge ni wega muno ni undu wa gututhikiriria hwaini wa muthi na mwihoko wakwa ni ati ni ukuhingura ngoro yaku na meciria maku ugiria Ngai atuhete munini tuhote kugana na nigetha tuthii na mbere na guthoma maundu maigie muturire maundu maigie relationship marriages ciana citu na ni njue umuthi utuko ni ukuma na kaundu ge guguteithia kibinafsi na gateithia mundu ungi koguo ni ndacokia ngatho ni undu wa this opportunity ya gukaha Kameme TV ni tukenete ni undu wa gutwita na nigetha tuhote gutara athikiriria itu no umuthi ni muthenya munene tondu ndina tarania aria nyendete ni I'm so happy I thank God because this
these are brains that are higher even than me. I learn from them and I'm so grateful. So mwathani amurathime na mwike wega tukianjiria tu show. I know the show will be great. Yes. Na umuthi ni 1st September, umuthi ni mweri imwe. Mweri imwe. So it's a very unique day. Mweru. Yes. Andu no maratwatwa. Biyo no nginya muthi na mbere na gutwatwa kwanza ngikorwo we na muthuri na mutumia wikwo biyo tondu iguru gutiri horo wa gwikana na ciana citu ira iratuthikiria matahikanitie tafadhali wige muki ucio until the right time nigetha ndugeke don't do the last thing first ndukamboeke kihiko-ini keep yourself until that very time so andu mathi na mbere na gutwatwa biyo ikwo biyo Okay. Morning, lunch, evening, at night, o haria mukio wokira andu magekana especially angikorwo wina miaka eno yakwa ya 50 kwa batira 60 wagiro ni gutaima wona kama ukio goka ugateka advantage tiga gweterera hwaini gutietagirirwo riu miaka eno twinayo ni ria goko guo ugateka advantage mwina muthena nikio murabatara mugie na ndugu na mutumia waku na muthuri waku na mugie na urata nigetho haria kaumirira ngari-ini kundu guothe as long as gutiri mundu uramwona tiga Ngai na araika mugekore hanini tu na ti ati goita ni kugeithania good morning good afternoon muri okuo mwacoka mugatigana uguo niguo kwagiriire koguo uhoro ucio ni undu mwega muno na Ngai ni akenagio ni muthako ucio rira urathako ni muthuri na mutumia na niguo twaka kwaririria. Asante sana tugeithie tata wa murio ndakiambia na haithia ndakiambia na rugongo ona tondurera andu aruto batikambia the last thing first we wambia na iguru tugeithie muno muroreri wa show ya kwibanga Kameme TV ni ndakugeithia njitagwo Carol your health coach kana tata wa murio amen na thomithagia maundu ma kimerera maria maturigiceirie uria tungimahũthĩra kurigiriria na kuhonia mĩrimũ na ningĩ ni thomithagia uhoro wa sexual and reproductive health na rũthiomi rwitũ rwa Gĩkũyũ nikĩo ngĩtagwo tata wa murio na ni ndakena mũno nĩ gũka gũkũ I'm looking forward ni ngoretwo kahinda itokĩte gũkũ no ni ndirarĩ sawa no maundu merĩ matatũ but karibu sana kwĩna andũ aingĩ mũno manjĩra me harĩa Facebook matwĩroreire matwetereire ũguo so karibuni sana inyuĩ mwe mũciĩ kũrĩa guothe mũrĩ na nĩ thengio mũno. Yes, thank you so much, karibu sana. Asante. Anita ndutugeithie uhorire ta mundu etero mundu wikirukei Mudonyi Pastor Su wambiririe kinya ndambia kwa imagine ngirikie tabarira tuthie practicals ndakugeithia muno mwiroreri wa kwibanga show ni tumwendete muno na nikio tuoka timu ino ye haha ri imubangire maundu mega we ungikorwo raiguaga ati uhoro wa wendo uhoro wa tuatua ya Pastor Su ati ni scam reke tukuhe uhoro wega nigetha ukamenyaga atiriri ona ndureka umukenie ureka for your own benefit nikio twi haha. Thank you. Maretwa maku witaga atia na social media witaga atia? Aya dino garitwa kai njitagwo Anita G na nditaga Anita G and Facebook. TikTok ni Anita G. Thank you so much, karibuni sana. Asante. I know ni mukwiharirie guka show ino to wende ona he undu wikite umuthi Thank you, karibuni sana. Asante. You remember date 6 andu akure kimere mamwetereire Friday na Bishop Kamunda kuna mitambo-ini Friday ni roka andu akure gwitu mucii kugicagi andu othe matwetereire kugo tubangite maundu mothe. Karibuni sana. Asante. Thank you. Nawe uraturira tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku umuthi na kagoti keru muikare mukiugaga hau uguo tugamucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu wa wendo waku thie ndambe korwo gituonia twina atarania me ukorwo magitutarana nikio mokite they are so prepared na ni njuri tukuigua wisdom kuma kuri ona nigetha maundu mothe makorwo me mega no njitikire ngurikenia ati we urathi ndambe korwo gitwira kwina mbeca ukunengera oro riu ciringi 300,000 urathi ndambe korwo gitwirira 300,000 kwa urathi ndambe korwo gitwirira urabatara gwikora undu muthu tu thimu yaku woya thimu yaku thi ku M-Pesa wathi ku M-Pesa uthi gwa paybill wathi gwa paybill wandike 919155 account rimikire kameme wikira ciringi 99 wariki wikira ciringi 99 wikira okay we hau no niguo ni sokete the game huko na ndete ko boost na njira imwe kana ringi urabatara gwikora undu muthu tu thimu yaku thi ku M-Pesa wathi ku M-Pesa uthi gwa paybill wathi gwa paybill wandike
919155 account rimikire kameme wikire ciringi 99 na wariki wikire ciringi 99 wikire okay hatare nganja kwina mundu tukuhe besha hwaino muthe nigetha nake aigue ena besha na tukamucokerie ngatho cia manya muno rathi na boko gwitura kwetukira Facebook live tugacokia ngatho tukwira ikono raturira kwetukira Facebook live just share the video na warikia gucia ngona haha uguo nige gutambura nigetha maundu mothe matuike maukora makigacira o ringi ikono raturira kwetukira Facebook live share the video na washio kajira haha niga tukinya ndingi muno turakungiote kana tugacokia ngatho cia manya muno wera thina bako gutawe mitambo-ini. Thank you so much ri gukorwo ngithoma ndumiri yaku thutha wa kahinda gatari kunene muno na tugacokia ngatho cia manya muno. Karibuni sana. Asante. Nike twambirie na wewe hakuhi na ni ri niki gitumaga mutumia eigue niwe mutumia ni ari definition tondu tari ithuĩ arume nigetha mundu aigue mundu miari okuo ri nuko ni aigua healthy na ona kiga giake ni kirarugama gwakinya ni kuruta wira ugikorwo wina thina especially mundume ungihota kumwira undu urahutani na kiga giake you finish that man. So mutumia ni ari utumia kiuru kira gituma mutumia ndwe ni niere tubaga wigue we mutumia na githungu magigeria gusummarize magiuga femininity kio kiri kwenda kuga tore kumenya ndigukirikia wow. Rimwe tigane tondu wa uria society tuigite na kuria tumite na kuria tuthiite ni mutumia ni ariganagirwo we no na nokorwo na tinokorwo ni gio tukoragwo na show ta ici nigetha tukorwo tukiaririria utumia na mutumia atuagwo mutumia ni tondu we ni mumbe heka SMS gatumagwo International Women's Day ukerwa ati Ngai ombaga kiumbe kia mutumia agikiumba gi soft agikiumba raika mai kama kiumbe kari kiumbe gukiwa kiumba gi soft ni kiraritha maithori kari kihana uguo no akimwira tondu kiumbe giki gitagwo mutumia nikio ni strong no ni gi soft. So utumia na femininity ti softness. Actually softness hiyo ikoragwo uritu witu gumetatia vulnerability ndirageria gucaria vulnerability na gikuyu ati no utaukwo ti uhuthu ati no uhote kwiiturura no uge uri uraigua no urire no ukaye no uhote gutariria uri urauga na uge muingi no kiririria no nyihia. So vulnerability ni kindu kimwe gituma mutumia atuike mutumia. Wisdom ni wara niguo wisdom ni wara mutumia ni associatagwo na wara hingo ciothe gutiri handu mutumia okaga tiga mutumia uria mukigu na kwiragwo ni Biblia uria mukigu ni umumoraga mucii wake nake na moko make. So mutumia ni agwatithanagio na wara twarora korwo ni miumbire yake mumbire wake mutumia ona ndatembeaga ta muthuri mutumia atembeaga agithiaga uguo nigetha thina kamwitio kau niko gamutu wa mutumia ucio kuhungu twagitaga kihungu tuki kana kihungu iyo utumia ucio ni kuga utumia ucio ni umite thiini wake. So uri arekuwa we mwene uguo niguo utumia uri utumaga atuike mutumia. And then one of the biggest factors no korosho ino tukirikia ni utuku discuss muno makiria submissiveness. Na submissiveness ti kuga ati ni guikarirwo ti kuga ni gwathwo ti kuga ni ki submissiveness iyo ni wetu wa mutumia kana ora submit to authority ya Ngai ura submit kwi authority yaku ura submit kwi authority ya shweno submission iyo ni kindu gitwa mutumia uguo niguo ombitwo na tiga tutangikwira ma no ngwire na ndukamera ura ndakwira mutumia ni akenaga agi submit utire mutumia utakenaga under authority tondu tuhetwo authority ni tuhetwo to submit to an authority kana thiaga office ngatiga ndakanyanga ku ni CEO ni ngwika maundu mothe kana ndirathana na thini wa bururi utire mutumia admire ta mutumia witagwo President wa Tanzania Mama Suluhu. I admire that woman. Niki atongoragia bururi no tumia wake ndari aguthuka ndari ageria gwikate ucio mutumia ucio ari ugwari ithu twikaga uguo twaheo power kana twaheo authority ni tugeragia gucenjia tutuike mundurume na tugakinya handu tugathukia makire ni undu wa society kuga what a man can do a woman can do better. So kweheria femininity itu ya gugeria gutuika muthuri kana gutuika competitor wa muthuri no gutire kiumbe gigukuthi kiombitwo kina hinya iguru ria muthuri ta mutumia. Good.
The next question ni atiriri. Yes, sir. Tata wa mwana niga atiriri kwina atumia kwina group ya atumia yumirite iroiga ati what a woman can do a man can do a woman can do better. Wana ngino tunete na tugathi na kuria parliament atumia ni marenda gutuika equal na rume. De tugiukaona thiini wa marriages ri ni kuri hindi muthuri na mutumia magakorwo maiganaine. You know ona kana ungai akiumba mutumia. Aha ndenda kuga atiriri gutire mundu ombirwo sweet mwega ta mutumia. Mutumia wothe kana muiritu wothe wonaga ena uru ucio aurutire kwi mundu murume. Women are not hurt by other women. Not really. A woman is hurt by a man. A man either being a father, a brother, an uncle, a cousin, a neighbor. Acio nimo mathukagia atumia. Tondu mutumia ni wagero ni kumenya atiri kiria Ngai atuheire muno na science ni yonanitie the right side of the brain ya mutumia is full of emotions. Kogo mutumia is an emotional being. And because of that womb called emotions, ni endete muno maundu mana appreciation ndio tukumeta atia ku appreciate kwirwa wi mwega wi muthaka ya kwambarario ni endaga affirmation. I like the way you do things, I like the way you organize things. Nitwendete kaundu kau na thuri mangimenya thiri iyo mutumia ka kaundu kega tidreria kaundu kau gatuikaga virtue thiine wa mutumia. Atumia ni mendete attention. Neyo ni irarehe thina. Rekei ndimwire athuri ungiakwe mutumia waku attention tondu it is an emotional need. No, nature does not allow vacuum. Ni egwetha kindu kana kimundu nigetha ki occupy space iriko ino. Na koguo mutumia ni ombirwo mundu uria patata karo arauga kindu kiega na githaka. No one of the things deal na mutumia, you have to take care of the emotional womb. How do you take care of? With your words, with your actions and verbal communication. Tondu onotariritie mutumia ni akorora ugu akona ni wa murega. Na nikyo ni hinya muno mutumia ungi athigane mutumia ungi. Nitumenya mundu ni ona tugikorwo turi arata na Karo jenjie ni ekumenya. Tugikorwo turi arata na Anita njoke ngoro ni ndiranjie kumubangira kaundu ni ekuni sense nethare tene tita inyu mutiahiro kaundu kau. That intuition ni tole 6 thank you sense ati mutumia ni nocio ni kindu kingi gitua mutumia sense iria tuhetwo ni ithano iwe wina ithano ithu twina ithathatu ka intuition kwa mwena hakiri emotions yes kauroiga intuition ya mutumia na angiaga gukorwo athanganitie hingo ciothe mutumia ni akwira ndukagere njira iyo. Thank you. No gathiuka waga wegeria gwika uguo na he muthuri uranjiria atiriri ati angihitania na mutumia wake aume athie town kana athie wira muthenya wake thukaga ruko uguo ndendaga kuma nyumba mahitanitie mutumia wake tondu kiria mutumia amwira that thing na kindu kiu nikio turi no kone turi kiaririria na mbere na intuition iyo tata wa muri arauga ri that is the gift that God gave a woman. Kiru nikio kiheo kiria twaheirwo tondu ni hotaga kuona mundu within 5 minutes ukaigwa atiriri oni muici and the person looked very well dressed ukaigwa oni mukora oni muragani. I don't know where that thing comes from but it is something that is beauty in a woman. Na koguo mutumia ni kiumbe kiega but if you mess with the emotional womb ya mutumia that's where messes isiukaga. Number 2, there is no time muthuri na mutumia makaiganana. Let's just be frank. Tondu mutumia aumire thiine wa mundu murume mundu murume aumire thiine wa from the dust. Those are two different people. Mundu waumire from the dust na mundu waumire from a woman. Those are two different things. Na nikio na atiri listen to this statement. Ni undu wa Adamu wa mbere ri kuma thiine wa tiri-ini handu aume thiine wa mutumia ri nikio atahotire ku understand ngoma oka thiine wa Eden. Lakini kama Adam angekuwa amezaliwa na mwanamke ni angiahotire kumenya this is not an ordinary thing that has come. He kindu mwana wothe angihituka thiine wa mutumia mwana wetha ni wakai kana ni wakairitu he kindu tu impactaga mwana enda-ini you are able to discern you are able to know things kumenya na nikionaga Adam afailire. Adam did not fail because he came from the dust. He never came from a woman. Nwanyita but remember Eve never came from the dust. He came from a man, so he had a higher intuition than the man who came from the dust. Tikana no wanyita kaundu kau na kwoguo ri what are we saying? Mutumia ndangihota kuiganana na muthuri physically asa
but there is a place, headspace ya mutumia gutuika mutumia. Niguo njiraga atumia na marathikiriria tiga gutuika mundu murume, be a girl, tuika kana, tuika kairetu, yani kido flexible, be feminine. That's the beauty of a woman. Gia wana gia na kaundu kau gakurira kwikuonja gwikoria kwinyihia gwikenera gia na tumaundu tu uria wonaga twana twitu twa tuiretu tungikana wina tuo ni ugwitwana twa tuiretu uria twikaga. That's being a real woman. The more you continue that, no go produce estrogen. Estrogen igakwa assist riri ku balance hormones yaku. Umenyerera watwika more tough. Unaenda kwaria na bass, unaenda kuonania na wina voice, uproduce testosterone. Testosterone ni koragwo thiini bitu but in a low level. Riu wona watwika mundu murume nikio wonaga nginya atumia amwe makiuma nderu. Tike kingi you have kamera ni mikamarania nikio kwina hormonal imbalances ni ndu wa kugeria riri ndageria kungangana na munene ndimonio na ni no hote ndina mbia ona nikiria reka no hote gwika. The more you stop being a woman and you become a man, wantegere ku produce hormones cia mundu murume nginya maundu maku mothe magacenjia no wanyita na riu we mutingeikara muri arumeri no nginya mundu mu akorwe mutumia no yongi akorwe mundu murume. What am I telling the men? As much as mutumia waku ni akuhati kana ni tondu atumia ni tuhatanaga ni undu wa emotions, please never tell her ndukanere mutumia kaundu character assassination undu wothe ora involve mwiri wake. Riu gikagike gitagia kuri ukakinina ri kaundu takau riu maitho maya maku niguo mari manene kindu atangihota gucenjia maundu macio ndakariganirwo. So men can build women to become great na rume no mathukie ki mutumia. Na nikio wonaga when a woman is bitter, you bring forth bitter children. That's true. But bitterness ino yaumire kwe baba wanyu, kwe your boyfriend, your exes and all that. Ni mundu murume uthondekaga mutumia na no mundu murume uthukagia mutumia. Tondu turario horo wa atumia at this particular point. Nuranyita horo cio. So mutumia ni kindu kia bata muno. In fact, if women can be women, you enjoy life. Good. I agree with what you are saying. Tondu mudume arume jua make discuss on gikorwo gatagati ni groups de cia arume. Ati we no atinde handu muthenya. No hende arethirige atongane na muiritu ringi mundu mendugu nake mutumia wake na ndamuhuragira thimu o hende moikara thi akahura riu reke tuke kuyani to turi atiriri no na society te jajaga mutumia hashiri society kuringana na tura mutumia no na tatu tutagiana kuhe mutumia twike we ni jajagi atumia so harshly na he kaundu nyendaga kuga na ni nyendaga gwikara ngiririkanagia arume. Gutire mutumia ugifanga kana athie kwagana out of nowhere ati okire roshine na athie ati ukirie roshine wathie wira ni wekora ni wikirwo undu utakubangite gutire nginya mutumia urutaga nda akiendaga ungiari na atumia aingi mundu wana rutanda waragia nake akarira agakwira nie tiga ndagire undu ungi ndingiendire kuruta mwana ucio. Koguo ni ukoraga atumia ni turajanjwo so harshly ugakora atiriri ni ndu akiugo giki kiugaga ati mutumia niwe wakaga muci wake kana akamomora ugakora kiugo kiu nikira misunderstandwo muno tugakora ni turahinyiririo ukahinyiririo undu-ini wa gwakari ugakora kinya muthuri no agwikage maundu moru kana na wathie kwari okero weri urenda guthukia muci waku na niho kaingi ukoraga atumia na athuri mahitania muthuri ndakona mahiti atumia ni oigwa ona wahorwo na mutungatiri kana aciari urago umiriria soka tumucie kwiyumia mutumia niwe wakaga muci wake ni ugwaka muci ukiuragagwo ni ugwaka muci ukihuragwo ndungirira ukiriraga tondu riri aya andu ingi no meciria atiriri ati kukiririria kou no physical ni gukoragwo na emotional war. He mundu ngitura ndakuhuraga ona ndakwarage no emotionally wethiakuninire koguo ugakoraga atiriri nginya riria mutumia angenda gutwika mutumia kinya gwake bedroom ri ni araga hinya hau niho ukoraga kinya tu athuri urokora athuri handu ikundire makiuga ati ni mutumia wakwa ndimuhutagia ndona ndarenda ri ngake opt kugia na ka girlfriend kau muiguanaga nako twamutikananagia kono no maikaranagie niho angimenya atiriri nima mutumia uyu no ahanane na uyu koguo society ni jajagi atumia so harshly na nikio nakora kinya atumia ni mararemwo ni kwiyumiria makaremwo ni kwempower tondu mundu athi kuruta wira
taru he mundu ngitwana ha tukiaria horo wa maundu ma bedroom ma gwikana make ambagie kurigo atumia no maige mici itumia ici ni maramari he mundu we hau tuguteithia ureciragia atiriri kuimana ni ndawa kana guthii gwikekana na kuu ni ndawa tuguteithie tukwire atiriri gutiagiriire no he mundu ngi uratorora akambia kuga he mutumia ngani anita kuma bio kwari maundu ma sex ani orite macoka manyitana watu ni ugo mutumia ucio watu ni aragia so society kamana ke huga tari hakiri gatindaga githaka society ni jaji muno koguo koro society no matuigue andu othe matuigue matu understand atumia tutige kujanjagwo hashli na matu mara mutumia atua atige gutuagirwo na marakara atige gutuirwo ati mundu ucio no uguo ati no ukira wike kiundu wigue no waheo kinya ritwa gutire mutumia mwaganu otoguo watwira atiriri ni kuri utumia thiini witu nitwendaga gwitwa atumia rimwe nacio koraga rimwe makienda gwitwa tarume kana mundu ni atwikire moru ungimuikaria thi nekarugendo agerero gakamucenjia gakamugarurania agatuika kindu kiria atari good yaigua kuongerera kindu ni ukuongerera twacokereria so powerful so powerful so real atumia mweke wake yaria mutumia aragia ciugo this is deep thank you tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twarite mwene thini wa tabara ya kwibanga umuthi turathi na mbere ko tukiri horo wigi muturiro wa mutumia megariukire yake na maundu maria mothe ageragira angatuika mutumia we want women to understand themselves na wewe mundu mewe hau umenyo gikari na mutumia waku ete nigetho maundu mariku macio ta understandaga na cha mungitikira tukirikirio tuhingure thimu tugie na ciure ciganona tuteithia andu maigara no tukene muno tucokie ngatho cia mwanya muno no na wega ngorikire ate tugithie bureki kwena mundu ngucokereria ndimuhe mbeca siringi ege na ege siringi 300 mundu gwitikira kuya thimu yake oya thimu yake athi ku mpesa athi gwa paybill kwandika 919155 account rim ekire kameme alikiukira kameme kire siringi 99 we hau gona niguo nicokete thi ke muhuko na wende tuku boost na njira makanere ingi urabatara gwikora undu muthu tu we thimu yako thi ku mpesa wathi gwa paybill wandike 919155 account rim ekire kameme wikire siringi 99 warikia wikira siringi 99 wikire okay tondu ngicokereria thutha wa kahinda gatari kunene ndoka kunengera siringi 300 twitikirie twambe twikirira rini tu nitugucokereria tuthi na mbere na kwibanga.
thank you so much. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithu thiini wa tabara ya kwibanga. Nitucokagia ngatho cia mwanya muno. Twathie break ya mathia na story haha uguo ndito muno. Mitambo ngerekererio rera-ini guku no gwakana kungiakana. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithu. Andu ingi muno muratwirorera. Thank you so much. Nitucokagia ngatho cia mwanya muno. Na kwena mundu njeri ati tugucokeria thiini wa tabara ya kwibanga. Kwena mundu gukuhe ciringi ingi na ingi ciringi 300 na ungi ciringi 30. Urabatara gwikora undu muhuthu tu wa thimu yaku thiku M-Pesa, wathi ku M-Pesa uthi gwa paybill, wathi gwa paybill kwandika 918155 account rimwe ikire kameme wikire ciringi 99. Warikio kira ciringi 99 wikire okay. O ringi we hau uguo ni ukwenda guikia mbere thwa kaida gatari kunene. Urabatara kuya thimu yaku thiku M-Pesa, wathi ku M-Pesa uthi gwa paybill, wathi gwa paybill wandike 918155 account rimwe ikire kameme wikire ciringi 99. Muhotani bitu niwe ucio etagwo Tabitha Nyagothie Kariuki. We mwega? Tabitha No. Chamo tutire nake tutiramunyita. Tabitha we mwega? Ene gwega pio. Okay. Tutiramu. Hello. Nirajigua Tabitha? Na niĩ na oru ĩ? We mwena ũrĩkũ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya? Mwena ũyũ wa Thika. Wa Thika? Rĩu ndagwĩta nĩ hinya tondũ kwĩ andũ metagwo Ndumu na Roto. Na nĩ ũkũingĩrĩte thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩu nderwo ngwĩte na ihenya tondũ kũngĩhoteteka. Nigetha ngũmotivate ngũhe ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 30. Kai. Na we nĩwe mũhotani witũ wa mbere tabara-inĩ ya kwĩbanga na tũkwĩre congratulations. Kai, thank you muno. Thank you, congratulations. Othi na mbere na gũikara na othi na mbere na kwĩbanga nĩgetha maũndũ maku matuĩke ma kwagĩrĩra. Amen. Asante sana, thank you so much. Tutagwo Tabitha nĩwe mũhotani witũ wa mbere wa ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 30. Rĩu ndatigia 300 iria gũkũnengera thutha wa kahinda gatarĩ kũnene tondũ gũtirĩ magic, there is no magic ũrahũthĩra tiga mũtaratara ũcio wĩkĩrwo TV-inĩ yaku. We thimũ yaku thiĩ ku M-Pesa, wathi ku M-Pesa uthi gwa paybill, wathi gwa paybill wandike 918155 account rimwe ikire kameme, warĩkia gwĩkĩra kameme wĩkĩre ciringi 99 na warĩkia gwĩkĩra ciringi 99 wĩkĩre okay. We hau na nĩguo ndĩkwenda tũkũ boost na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Ũrabatara gwĩkora ũndũ mũhũthũ tu we thimũ yaku thiĩ ku M-Pesa, wathi ku M-Pesa uthi gwa paybill, wathi gwa paybill wandike 918155 account rimwe ikire kameme, warĩkia gwĩkĩra kameme wĩkĩre ciringi 99 na warĩkia gwĩkĩra ciringi 99 wĩkĩre okay. Na atarĩ nganja maũndũ maku mothe nĩmegũthiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra na maũndũ maku matuĩke ma kwagĩra. Rĩu ndĩrenda kũmenyithia atĩ kwĩna ndeto njega kuma kwa andũ metagwo Dhahabu Rad Limited, metagwo Sherehekea na Dhahabu. Dhahabu Rad Limited rĩu mena kĩhĩtahĩtano kĩretwo Sherehekea na Dhahabu. O rĩngĩ Dhahabu mena kĩhĩtahĩtano gĩtagwo Sherehekea na Dhahabu, na nĩ gũkorwo ũkĩhotanĩra ngari mũthemba ta wa Probox, Toyota Fielder na Mazda Demio. Ũrabatara kũingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ gĩũkĩte nĩgetha Dhahabu Limited magũikie mbere, meigĩte nĩ megũgũikia mbere na njĩra ĩmwe gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wakorwo ũkĩnyitanĩra hamwe nao. Na nĩ gangũrikĩra atĩ kambuni ya Dhahabu Limited nĩmakorwo mendagia mĩgũnda, na rĩu nĩo mokĩte gũtigĩrĩra atĩ we wĩ customer wao, we wĩ mũgũri wa mũgũnda wao, nĩ magũikia mbere na magoka na kĩhĩtahĩtano gĩtagwo Sherehekea na Dhahabu. Rĩu rĩ nĩgetha ũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ ũrabatara kũhũthĩra mũtaratara ũyũ. Warĩha broti yaku o harĩ ciringi 10,000 ũkaheo tiketi ĩmwe ya kũingĩra draw. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, o ũrĩa we ũrathiĩ na mbere na kũrĩha noguo ũrakorwo wĩna mweke wa gũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩhotanĩra kĩhĩtahĩtano gĩkĩ. Angĩkorwo rĩngĩ wĩna thirĩ waku kuma gwa Dhahabu na nĩ ũkwenda gũkorwo ũkĩrĩha, warĩha ũrarĩha maita maingĩ mũno, noguo ũrathiĩ na mbere gũkorwo ũkĩingĩra draw ĩno. We nawe ũngĩenda kũgũra broti no ũingĩre thĩinĩ wa draw ĩno ihinda oro rĩrĩ nĩgetha ũkorwo ũkĩnyitanĩra hamwe nao. O ũrĩa ũrarĩha mbeca nyingĩ noguo ũraheo tiketi nyingĩ. Sherehekea na Dhahabu irathiĩ na mbere nginyagia mweri 30 mweri wa Novemba mwaka ũyũ. Na mwago makĩria nĩ atĩ we no wĩhotanĩre mwago na mũtumia waku kana mwendwa waku mũheo holiday ya gũthiĩ kũrĩa maĩ-inĩ ma cumbĩ kũrĩa mwena wa Diani. Wathiĩ na mbere ũkorwo ũkĩrĩha mweke ũyũ. Oro mũthenya nĩ kũrĩkoragwo kwĩna ihoeo mwaki ta airtime, ona shopping vouchers cia kũndũ ngũrani. Tondũ ũhoro makĩria no warĩ na Dhahabu Limited kwa tukĩra 0707 177 177. O rĩngĩ 0707 177 177. Ĩkamĩtũkĩ wĩyumĩrĩrie na ngari yaku na wĩgĩre ngari njerũ tondũ Dhahabu
nĩ meharirie gutigirira ati wewe customer wao nĩ makũrũmbũiya na njĩra njega, na nĩkĩo kĩtano kĩretwo Sherehekea na Dhahabu. Nĩ ngwenda gũtambũra andũ ngũrani na marathi na mbere magĩcurĩra hwainĩ ũmũthĩ. Bishop James Kamura, ucio nĩ bishop witũ wa kũrĩa Thika Diocese, nĩ assistant bishop kũrĩa mwena wa Thika, araiga nĩ tuthiĩte na mbere gũkorwo tũgĩkĩrathimo kĩnene mũno na tũgakorwo tũgĩthomithania ũhoro wa ma. Bishop nĩ atũhe tũkiga nĩ tũraruta wĩra mwega mũno na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno bishop, na nĩ njũĩ tũgatungana nawe Friday kũrĩa gwitũ gĩcagi. Karibu sana. Sivyo itoka bawa mamu uraiga mitambo-inĩ muno na tugacokia ngatho cia mwanya muno nĩ tondũ wa kũrĩkĩte mitambo-inĩ muno. Shukuru sana, thank you nĩ gũkorwo ikĩrĩte mitambo-inĩ muno na tugacokia ngatho cia mwanya muno, na akaiga Sivyo witũ nĩ amwetereire muno muthenya wa Friday nigetha tugakorwo tugitungana ku muthenya wa Friday. Thank you. Arĩa othe maratumaithia nĩ maturera tugacokia ngatho cia mwanya muno. Gathani wa Warũgũrũ wĩ mitambo-inĩ muno, ndakũna mitambo-inĩ muno, tugacokia ngatho cia mwanya muno. Na arĩa othe marathi na mbere kũrwo makinyarĩke nĩ ũka gũthoma message ciaku tũgĩthiĩ na mbere na tugacokia ngatho cia mwanya muno. Bishop wa Mwea nĩ araturera muno na turacokia ngatho. Bishop wa Mwea nĩ rega kuonio rũkũngũ nĩ mĩkora makamwĩkĩrĩra ndawa niĩ nĩ thekaga rĩmwe makamwĩkĩrĩra ndawa maramũkoni. Bishop korwo wagĩra na Ngai akũhe hinya, mau no maũndũ maratũgeragĩra na maũndũ mothe nĩ megũthiĩ na mbere kũrwo makĩagĩra. Tũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria tũkugaga atĩrĩrĩ, mutumia ũrarera kana gake ga kairĩtu rĩ, kana ndĩgũte rwĩmbo-inĩ tũrĩ Samido kira atĩ tũrĩre tũhĩĩ twitũ tũrarera mũthuri wa mũndũ kana mũthuri wa mũndũ. When it comes to women ũngĩra mutumia ũrarera kana ga kairĩtu amatie gwĩka Ndĩkĩria nyambe nyongerere ga point kanjinĩte ga point kau, tondũ Anita nĩ atarĩirie wega mũno na nĩ tũririo kĩũria kiuma atĩrĩrĩ, society kana nĩ njanjaga mutumia. Rĩu nani ndĩrenda kwaria rĩu igũrũ, rĩu mũthenya nĩ tata eci ndĩraria ũhoro wa atumia arĩa single. Society nĩ njanjaga nginya mutumia single very harshly. One, ndetĩkagio kana no erutĩre wĩra wake na moko make na kĩo gĩake. Njũkĩraga rũcinĩ na hwainĩ na ngaiga biacara na cigatherema. No mũndũ wothe akĩrora akauga nĩ gĩthuri ngoragwo kĩnjigĩte. Wĩna mbambas kana hena mũthuri, hena pastor mũnene ndĩraigire, hena mũthuri wene ndĩraigire. Mutumia ũcio nĩ aroragwo anjanjagwo harshly. Nĩkĩo ũrona mutumia kanitha-inĩ na rĩrĩa matigana na mũthuri wake, kanitha imwe nginya cingataga mũndũ cikauga nĩ arehirie, tiguo. Na nĩ ũrĩa tugire atĩrĩ nĩ onire ndegũkuĩra kũu, na nĩ ngenaga tondũ pastor Sue nĩ ũmeraga ndũgakuĩra hau, ndũramera mathiĩ, no ũngĩkakinya handũ wone nĩ ũgũthiĩ. Ũgakora mutumia ũcio nĩ anjanjirwo nĩ kanitha, society nĩ mũrorire ũru, nĩ watiga mũthuri we nĩwe mũru, nĩ watiga so single parents, na gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa population ya Kenya nĩ single parents. Can you imagine? No nĩ ũrĩa tũkugĩte harĩa tũcoke harĩa bara nginya harĩa ugire atĩrĩrĩ, mutumia ũyũ ona wĩna hormonal imbalance kana ũyũ wakũra nderu nĩ tondũ wa gũkorwo atuĩkĩte mũthuri kana nĩ tondũ nĩ maũndũ marĩa anona. Atumia aingĩ rĩrĩa kana ka kairĩtu kanini, rĩu ndambia gũkũingĩra harĩa ngũgĩa kũnjũragia, kana kanini ga kairĩtu rĩ kangĩaga mũkamenyereri, kana kanini gaku koĩ we nĩ wagwo nĩ ũkamenyerera, we nĩ wagwo nĩ ũgateithia, kangĩaga mũkamenyereri. Tarĩu for example nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe kana wa kerĩ kanyitwo ndakanyitirwo kĩa hinya kana gakorwo hena mũndũ wakaharacire, na wathi kwĩra mamu wanyu ndagũthikĩrĩirie kana baba wanyu, kana kau ga kairĩtu kanjagia kũruta hormones cia ũndũrũme nĩgetha ge protect ko kenyewe. Ũririkane need ya mbere ya mutumia, need ya mutumia wothe kana nĩ queen kana no, need ya mbere nĩ protection, security. Angĩageo anjagia ku build wall yake, akauga angĩkorwo society ndĩrani protect nĩ niĩ ngwanjia gwĩ protect. Nĩkĩo mũthĩ ũyũ twĩna atumia aingĩ mũno mena ũmũndũrũme mũingĩ, tondũ protection nĩ yagire harĩa thĩ. We wĩ mũciari wĩ hau, kana gaku goka gũkwĩra ũndũ ndũgathikagĩrĩria. Ndĩna cases nyingĩ mũno cingorete wabici, hĩndĩ ĩrĩa mwana ũcio anyitagwo kĩa hinya kana baba wao he kamwe ndagire atĩ baba wathiaga kũmũcũthĩrĩria babu, no nĩ tondũ nĩ step father. Kairĩtu gathi kwĩra mamu wao mamu wao akerire atĩ nĩ tũmenyerere tondũ nĩ baba wanyu tũtikae kũ expose maũndũ maya. Kairĩtu gaka gakĩharacwo nĩ baba wao nginya gĩkinya handũ gakiũra mũciĩ. Mutumia akauga atĩrĩrĩ, maũndũ maya marerwo rĩ, ona hena ũngĩ ndĩrarĩ naguo case ĩngĩ ya mũirĩtu athire kwĩra mamu wao ũrĩa mwarimũ aramwĩka, nĩ athiaga kahũa-inĩ akathi akamũ-sexually abuse. Kairĩtu goka kwĩra mamu wao kana mamu wao akamwĩra rĩu tondũ nĩ maũndũ maitũra rĩ, tũtikwenda gũcamba rĩ, reke tũkire. Nĩ ndĩ na wanaigua cases ta icio, wanaigua tumia kana gakairĩtu kaugire ũndũ
gagacoka gagatuĩka ko niko koru kana ũhoro ũcio gakinyĩrĩrio mumenye hĩndĩ ĩrĩa wona weka ũguo wĩ mũciari kana kau agakinyĩrĩria thĩ gegũtũra kendaga na most of the time nĩ ũka affect relationship yake ũkũrũ-inĩ agakorwo akĩenda mũndũrũme agakorwo akiuga agacaria mũndũrũme ũrĩa wĩna wound ta ciake so nginya kĩhiko gĩake gĩkadetermine nĩ ũrĩa athire na gũkũ thĩ so we wĩna kana gaka kairĩtu hau wa mbere kana gaka kairĩtu no ũrĩa mbereco waku na Olivia rĩrĩa mokaga gũkũria daddy make smart words of affirmation ũrĩa tũkwĩrĩtwo appreciation ũkamera wow no menye baba wa kairĩtu nĩwe first love ya kairĩtu kau first love ya kairĩtu kau yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkanaga baba wao words of affirmation kera nĩ gathaka gũkera nĩ gathaka rĩrĩa gakerwo nĩ gathaka nĩ mwanake gagathiĩ athiĩte kũrĩa karathiĩ wĩ mũciari wa mũtumia thikĩrĩria no tuĩke mũrata wa kana gaku njĩkĩte research ĩkoretwo ĩna ũriku mũingĩ mũno ngoretwo ngĩthikĩrĩria mũno atumia arĩa makoretwo nĩ mathĩna meganie na njĩra ya ũciari sexual and reproductive health fibroids PCOS endometriosis ndamũthikĩrĩria ngamũria atĩ ta njĩra atĩrĩrĩ ũgĩkũra rĩ mami wanyu rĩ nawe mwaikaranagia atĩa gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene kĩa 90 gũthiĩ na igũrũ ya atumia arĩa othe ndĩrona he handũ mami wao ma disconnectire na kairĩtu kau ge kanini mami wao nĩ akerire nĩ amwĩrire ciugo nditũ mami wao nĩ akuire mami wao nĩ amũtigire mami wao amũtigire agĩthiĩ taũni kũruta wĩra nĩgetha agĩkũmũtigĩra cũcũ wao nĩ harĩ na disconnect hĩndĩ ĩrĩa akinya mĩaka 40 akinya mĩaka 35 mwĩrĩ nĩ ũririkanaga hakiri citikariganĩrwo na tũracicaragia kwĩna angĩ nao manjĩraga ndĩrenda tu wendo wa mami na thikũ ici tiga ũguo tene rĩrĩa tũraugaga ũhoro wa narcissistic fathers rĩu atumia nĩo tũtuĩkĩte narcissist mami aitũ nĩo matuĩkĩte narcissistic mami aitũ nĩo maraharagania mĩciĩ itũ mother-in-law nĩo matuĩkire nĩo maingagĩrĩra maũndũ ma mũciĩ wa ciana ciake na magathũkia maũndũ mothe so kairĩtu gaka kanini nĩ kabatara words of affirmation nĩ karabatara affection nĩ karabatara appreciation no ĩrĩa tugire ya mũtumia ũrĩa mũgima na ndũgeciria atĩ mutumia taru twana tu urarera ati rukaire tukau gaku riu we ndura determine muthuru ria agacagura we ni ura determine kundu kunene muno muthuru ria agacagura we ni ura determine we ni ura musagurira number 2 mutumia ironda ciaku iria we uregete kuhonia pastor Suna ni na Anita wira ironda iria turegete kuhonia twi mutumia ndiu no ciana ciaku ciiritu no cigoka gukua no cigoka guteithia kironda kiu koguo kuko ithu tutina individual responsibility ni ndatwikire hati ni baba witu ndikuhonia daddy issues ngoka ngagwatia mwiritu wakwa kagwatia mwiritu ucio nge that's why we are having a broken society ya ironda iria tugwatanitie katutangitikira gutinia tutinie ugeni gwitu ni twarumagwo kana gwitu mami witu niwe wa you ekaga ni ndigeko ndigwika uguo no ti kuga tu uhonie kironda kiu wahonia kironda kiu uhonokie airitu aku so ni ndacokia kiuria kia riri ni maundu mari kungika kairitu kau kanini na ona kia muico ni riri mwitu kurari na joke ingi na ndiramionete social media he comedian nyendete witagwo Dada Sara akiuga ati magika comedy ati kairitu gake ni kanjia period no gatuige kwira nyina ati kamera mami ngurira mugate mami ngurira agaki so tutikoragwo na conversation ya sexual and reproductive health na kana gaitũ ga kairĩtu nĩ airĩtu erĩ ingĩ maroka makahika magathie mageko hiki kanitha-inĩ maroka gũtwĩra atĩ na nĩ maroka office kwanyu magakwĩra ni gũtirĩ mũndũ wanjĩrĩte nĩkĩ gũthiaga manjĩrire we wakinya mũciĩ wakinya kũu ũthiĩ ũkenie mũthuri gũtirĩ mũndũ wamwĩrĩte sex nĩ kuga atĩa gũtirĩ mũndũ wamũtarĩirie tondũ nĩ twagire karapo gaka gakwaria na kairĩtu gaka kuma ge kanini kairĩtu kanini nĩ kabundithio kwĩhura gathi kĩoro kĩnini kĩoro kĩnene ũrĩa tũkwaragia twĩmbũrĩ kĩhoro wa infections kairĩtu nĩ gabundithio hĩndĩ ĩyo nĩgetha rĩrĩa nene hatige gũconoka kwaria maũndũ maya okay Pastor Suna turete mutugo ngi airitu meyumĩrĩirie ona atumia hena gĩcanjama kĩrĩa kumĩra thĩka muthuri akona mutumia maracera na mutumia ũngĩ tumbe nĩ mũrũme wake atumia nĩ maingĩrĩte horo wĩgiĩ lesbianism na nĩ ũndũ it's so high yumĩte kũndũ guothe nĩkĩ atumia maretha kũrĩ atumia arĩa angĩ in fact lesbianism in Kenya is higher than even gayism tondu mutumia ri uria tugire if you grew up with a mother or a father utakuheire chance ya kwiaria warutirwo suppress maundu maku maria urenda because o mundu ombirwo ena monere wake ona ciana citu nithu tuciciarite no ci monere wao he uria mwana ona gondu different from you ungikorwo wi muciari wi mutumia kana muthuri na mwana waku oka gukwariria
umusuppressaga ndumuheaga chance uria tata wa muria kugaga he kindu uroraga thiini wake so ukora mutumia uyu to ni suppressirwo ni mamu wao was very tough, the father was very tough, akirani guikara na indo maundu macio ahikari handu ataririe muthuri amwire wahutia hana, that's when I get tando makiraga ki tondu riu areciria tere ona wagirwo ni kumenya so muthuri au nake tondu araririo ri muthuri agwika kiri oi at the end of the day this woman is not sexually satisfied na tugire nature does not allow vacuum so what will happen akona mutumia urona mundu uyu hena kindu atigaritie kana ciama ici githiago akamwira ukangonie kwauje ni kuonyeshe nguthomithia anatomy na physiology ya mwiri waku agakihutio kiria clitoris akahutio G spot anga A spot akahutio ndina akahutio labia akaigua nie kimurita kirita igua so muri ucio atari aigua ri niguo gutura ekaga atia athingataga not kwenda ni tondu riri kairetu gaka emotional na mathina maingi mara twina mo thiini wa relationship it is because of childhood emotional traumas maundu macio ni maundu magiro ni kurorwo muno especially mwana wa kairetu na koguo nikio na lesbianism iko tondu riu athuri aitu ri matiui anatomy ya mutumia hana ate ndoyo na vagina ethago irimatu amwe mekanaga na nduma koguo no ikare hau ndagika 10 wagiethaga ni hau ukaigua ni athira itina ni urugire ni okire haha iguru ri anda ni urugire ni acomokire mwena-ini riu nginya thogothogo eyo ri riu iga confuse mutumia ni wanyita ukagia na guoya riu ukauga atiri ni eke uri ekwenda so mutumia no nginya mugie na space ya kwaraniria na nikio njugaga atiriri giai na feedback before, during and after sex it's very important yes on after sex on after 2 days ona mutegwika no kamuria by the way turatwarana atia akwira we ni thiku ici ndiramenya niki utarahariria ma tondu kuhariria kwa mutumia ri na thuri ingi tiga ikuaga atiriri ati mutumia ati ndakwira ni tureka na wiharirie hasa gutithiaga uguo kuhutania ku muhutanagia mwiri kwi hormones iririsagwo ni mwira itingiririswo githambia indo itingiririswo githambia nyumba na kuruga iririsagwo ria muthuri akuhutia mutumia niguo ombirwo physical touch ukamuhutia ndino ukahutia na guku na guku kianda ukamuhutia nginya mjuiri akaigua thithi tumandu tu ni tutuma mutumia eguaga ati athuthu ethuthumuko mukona athuthu akue humanish riu athuri aingi matiui romance na mostly kikuyus ndukimafundithie we na ukina test ya kumafundithia Anita ni agutwira uhoro ucio ndo batumia aingi ri matiharagiririo ni gwetha na ndienda kuga atia mutumia wothe uheagwo foreplay ni riri kwamba kumuthakio tambite gutonya ri kiga kia mutumia kianja kuruta mai maria maumaga thiini wa vagina nigetha eharirie kugia na sex ri vagina ni irikaga ikarika ni kaneneha igatuika smooth to penetrate no mutumia wothe utaharagirio ri kiga ikoragwo gikite uria gikira karu na gikigathitie no gikangathia riu kaigua atiriri ona mugikana ni uraigua kwina ruo tondu mutumia ndena hota kuruta mai maria magiro ni kurutwo nigetha muhote gwikana wega mutumia hariirio kiga giake nikia it is like not kwarama I don't want to use the word kwarama ni gituika ni muscles relax such that penetration igakorwo ina murio no wanyita tondu thiini wa kiga kia mutumia gutirima ona ndemagiritaga ati irima te wanyima irima niki vagina is not a hole ni koragwo na mikaro bumps ikoragwo ku riu icio nicio relaxaga muscles riu horo cio goka wega fiu ugoka wega so preparation ni kindu kia bata muno Anita taongerera ka no naga arume tatu yendete muno we don't take time itanacokia kiure he kaundu kwenda kuongerera karugire atiriri andu aingi ni matokoraga mawabici-ini makiuga marenda matharira so most of girls aria marathi lesbianism-ini makoragwo in the name of looking for motherly love motherly and fatherly love andu aria ungicemania na mutumia lesbian umuikarie thi akuhingukire ni umenyaga niki akoragwo agietha na mundu ucio riria eingirio ndu-ini ucio ugikamucenjia
nĩ haritũ mũno. Kana nĩ atunganire na mũndũrũme ũtarĩ na motherly love, koguo nĩ gĩsoft, nĩ kĩmũndũrũme gĩsoft, moyo kĩa mũndũrũme akĩhave gũstand gũtuĩka mũndũrũme. So nĩkĩo rĩu ũrona thikũ ici nĩ marekĩra nginya nguo atĩ matuĩke mũndũrũme. Na nĩ mũtumia atunganire na mwana wa kahĩĩ nake imothe motherly love atuĩkaga kĩhomboyo kĩa mũndũ. Agĩkũ make decision ndeĩtĩkagia ndekaga. So atungana na Pastor Sue na strength teno yothe rĩ Pastor Sue gũtuĩka mũndũrũme na energy yothe. So atitera kũratuĩka sauti ũraiguĩka wĩ kũnene mũndũ ũraria kahora mũno. Ndĩraria kahora. Haya, rĩu rĩ nĩ wakorwo wanjũria kana arũme nĩ makoragwo me selfish. Nĩ makoragwo me selfish. No itanakinya ha selfishness wa mũndũrũme rĩ, atumia rĩ angĩkorwo ndũnaharĩrĩrio na manama nĩ ũkwendaga gwĩkwo rĩ, nĩ tugerie kwĩrutanĩria. Mũndũrũme ũcio angĩkorwo hau ũru nĩ akorwo atarĩ hau, ndũngĩrutanĩria atarĩ ho. Angĩkorwo hau rĩ mũhutahutie, o ũrĩa ona ũramũhutahutia rĩ noguo mwĩrĩ wake na mwĩrĩ waku ũroka wega. Githĩ tiguo? Rĩu nĩ njĩraga kũria atumia handũ atĩrĩrĩ, to mũndũrũme nĩ arĩ nyondo rĩ na citũ ithuĩ nĩ tũrĩ nyondo, ithuĩ tiguo ithuĩ citũ tũtiaga gũkongithia, at least ũgakĩongithia kana na ũkahutagio. Atumia nĩ mwĩciragia nipo ya mũndũrũme nĩ ya wĩra ũrĩkũ? Nĩ ya kuonga. Nĩwe gũtirĩ kĩndũ Ngai ekĩrire thĩinĩ wa mũndũ gĩtarĩ bata wakĩo. Nĩgetha rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa waigua Ngai nĩoĩ andũ aya rĩ no maremagĩrĩrwo nĩ gũtũharĩrĩria ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩgetha ũngĩona nĩ aremererwo rĩ ne hau presence yake hau physically and emotionally nĩ ũrona atĩ mũndũ ũyũ kĩmũndũ gĩakwa kĩkĩrĩ o haha anga nĩ toro anga nĩ kũnoga ti talenda kamata mũndũ waku hutia hũthĩra nipo ĩyo mĩonge mĩthakie ona ũkĩrĩkia ona ũhehire maĩ macio ũratwĩra merutire. Koguo rĩ titũikare o hau ati wetereire ndiharagĩrĩrio ndihutahutagio koguo nĩ ndaremereirwo. Sex nĩ ndawa ya mũtũrĩre. Angĩkorwo ndũkwenda kũrwara ithe tũtikwaragia ũhoro wa exercises. You know sex is a very good exercise nginya ya release stress. Tondũ the moment you engage your 30 minutes there or your 40 minutes there we uma na maũndũ maingĩ nĩ wa relax. Koguo rĩ tũtigetĩkĩra gũkua atumia tondũ ndiharagĩrĩrio as long as hau nena mũtĩ oru nĩ akorwo atarĩ ũrutĩre wĩra. Nĩ ngũka gũkũhe mweke nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere. Na mwanake one ngatho studio ndikomwenda kumona haha rĩngĩ ehere gũkwa njira kumũko njirie gũkia akenire mũno tũgagũcokeria ngatho cia manyamũno tondũ twarĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga. Tũgagũcokeria ngatho cia manyamũno tuga tabara ya kwĩbanga tũkahe mweke wa gũthikĩrĩria maũndũ maya mani maũndũ takaigua kũndũ kũngĩ na andũ aya nĩ gĩthomo no nginya ũthiĩ marĩhe wabici ciao na makũreheire gĩthomo kĩu for free haha ũguo nĩgetha ũkorwo ũgĩkĩigua. Tũgagũcokeria ngatho cia manyamũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ. Akwena mũrũngũ wa ciringi 300 thutha wa kahinda gatarĩ kũnene wĩ hau na nĩ wĩigua no wende 300 ũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ tu wa thimũ yaku thiĩ kwĩ M-Pesa wathi kwĩ M-Pesa ũthi gwa paybill wandĩke 919155 account rimĩkĩre kameme wĩkĩre ciringi 99 wĩkĩre okay wĩ hau na nĩ kwenda tũgĩikie mbere ũtarathiĩ na mbere ũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ tu wa thimũ yaku thiĩ kwĩ M-Pesa wathi kwĩ M-Pesa ũthi gwa paybill wandĩke 919155 account rimĩkĩre kameme wĩkĩre ciringi 99 warĩkia gwĩka ũguo wĩkĩre okay tondũ ndĩna kwamba gũthiĩ break nĩgetha ngĩcokereria njoke tũthiĩ na mbere na tabara ya kwĩbanga.